Akatathi ga kere ndakora mwiki wa mathabu thiini wa Ministry ya Interior wa ukabere riu ni maiguithaniirie na commission ya kurana ungumania ya EACC ati acokie gicunji kia mbeca iria irekwo ni cia uici kana iria onete kugerera kuri ungumania. Muthuri ti Thomas Gitau wa Njogu marakiranĩire ngirimiti watho ni marauga ati we ni egwitikira ambe eherie cira uria acoketie riko thutha wa igoti nene gutua ati ni agirwo ni gukorwo agitiga indo iria akoretwo akigwatira na njira itari njitikirie. Kuratuika ati Njogu akoritwo akirihwo mucara wa 93,000 no utonga wake uria wari thiini wa bengi ithatu waturanirwo wothe na indo ciake iroka milioni 111 na riu kugerera wakiri wa EACC ni ugwetwo Grace Maina ni maragicokirie na marakiuga ati mundu ugwetwo Njogu etike indo imwe ciake ciendio iria ciguku Nairobi kuria Kajiado migunda nigetha agituike ati ni egucokia indo imwe icio cia katathi-ini egaka gakere na nigukire nake muthomithania wa thukuru wa Maseno University uria urerwo ni ekurihwo ciringi 554 thutha wa gukorwo atigithitio wira na njira itagiriire. Riu kuratuika ati Jackson Kanda atuikite ni athaithete akorwo akirihwo ni thukuru no riu akiaga kurihwo agithii igoti-ini no iria ni cia makia ri ni kuri na rugano rwa katathi-ini ga gatatu ritongoria kia ruo rurauga ati single in life but married in death ni uria bachara imwe thutha wayo gutuika ni yakua yakorirwo ena mutumia weyumiririe oro uguo. Riu ni kuratuika ati thiini wa muturire wake miaka 76 ka Ajit Sai Chada uria ukoretwo oikaine ni bachara ni andu ao thutha wake gukua ni kweyumiririe mutumia uria wokire na nginya certificate ya kihiko na akiuga ni mahikanitie mieri 4 tu mbere yake gukorwo ni akuite. Family yake ni rerire igoti ati mundu kuma mwaka wa 1960 maturaga mamwiraga enda tu mundu ucio ugutuma wigue ngoro yaku yambatira enda tu mundu ucio kairitu kau ukarehe ukahikie nowe ati ngoro yake yari nyumutere ya Firauni akauga wende kwenda mutumi no riu kuratuika ati riria akuire ni kuragire na andu mekwiyumiria kwagia andu mekwiyumiria na gwagituika ati Sai uria wakure 2018 ni gwakorirwo gukiyumiria muiretu ugwitwo Wanjiru ni mukumwona